Makĩaria marĩ mwena wa Magumu Kĩnangobu kaunti-inĩ ya Nyandarua, aikari aya a Magumu nĩ mokĩrĩire spika wa Nyandarua Ndegwa Wahome nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ kũingĩrĩra wĩra wa ma MCA handũ-inĩ ha gũithĩria wĩra wake wa spika wa mbunge ya kaunti ĩno. Ithuĩ tũkoragwo kijiji-inĩ na kũrĩa ground na nĩ ithuĩ tũramenya ũrĩa wĩra ũrarutwo. Ũtige gũtũiguithia maũndũ macio ũreka. Haro ciaku na kũu na ma MCA ũtwehererie, ithuĩ tũrutĩrwo wĩra nĩ gavana witũ. Nĩ mateanĩirie mĩario ĩrĩa ĩrĩga kũrekererio nĩ spika ũyũ akiuga gũtirĩ wĩra thirikari ya Kĩmemia ĩrutĩire aikari a kaunti ya Nyandarua. Nyandarua ndĩhana Kiambu kana Murang'a, yarĩ thutha mũno, na tondu thirikari ĩyo ĩngĩ yabagabagirio ndĩrĩ wĩra yarutire, ĩno ĩrutĩte wĩra ona mwaka ũyũ ũngĩ ũgũka andũ nĩmekũria kaĩ Nairobi ĩthamire yoka Nyandarua. Aikari aya a Nyandarua nĩ maranyita mbaru rĩendekithia rĩa gĩkundi kĩa ma MCA a Nyandarua arĩa maugĩte nĩ marecũrania gũtemania ndereti ya kũhagũra spika Ndegwa Wahome kuma gĩturwa-inĩ gĩake gĩa spika wa kaunti ĩyo. Nĩ tũrarakara mũno na tũkauga this is the time now, Kĩmemia arute ndwara mũndũ ũyũ athiĩ nĩgetha ahote kũruta wĩra. Ndũngĩhota kũiga nyoka bedroom ya ciana. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Magumu Kĩnangobu kaunti-inĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Festus Lango.